Kiuma Giikaro kia mbere igoti-ini ritugiru guku bururi-ini nĩrĩo Supreme Court nĩguo kugeria gukundura gikundo kia miaka iria acirithania magĩrĩirwo gũthiĩ ritaya. Wakiri wa mũcirithania Kalpana Rawal nĩ athire na mbere kumenereria itua rĩa mũcirithania munene Willy Mutunga rĩa gũcenjia muthenya wa guthikiriria cira ucio na kurehe muthenya ucio hakuhi mugaru na uria mũcirithania Njoki Ndung'u atuĩte. Wakiri ucio Kioko Kilukumi augite Mutunga ni aragararire watho na ndaragĩrĩirwo kugarura itua rĩa mũcirithania ũngĩ wa igoti ritugiru. We want to raise a jurisdictional question whether the Chief Justice had any power to do two things. Firstly, to constitute this bench of two judges, and secondly, to vary the hearing date which was given by the single judge. Kilukumi augite cira ucio wagirire kurumirira mutaratara wa itua rĩa mbere na cira ucio uthikiririo tariki 24 mweri ukite wa gatandatu. No mũcirithania munene Willy Mutunga agathie ritaya tariki 15 mweri wa gatandatu, undu ũrĩa ũngĩkahĩngĩca cira ucio ũngĩthikiririo Mutunga arĩkĩtie kũritaya. O nĩ tondũ kwagĩrĩirwo gũkorwo na acirithania atano nĩguo cira o wothe ũtungatĩrwo igoti-inĩ rĩu rĩrĩa rĩkoragwo na acirithania mũgwanja. Kahinda-inĩ kau mũrũĩrĩri wa ihoto cia ũmũndũ Okia Omtata rĩu arenda igoti rĩtũgĩru bũrũri-inĩ rĩtigathikĩrĩrie cira wa acirithania Kalpana Rawal na Philip Tunoi, akiuga acirithania atano arĩa matigarĩte igoti-inĩ rĩu nĩ mahutanĩtie na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ na cira ũcio na kwoguo matingĩhokwo gũtua itua rĩrĩ na kĩhoto. The court must be impartial before it can exercise jurisdiction. And I'm urging that since the Supreme Court is unable to be impartial in this matter, given the history of what has happened, it disqualifies itself from entertaining the matter. Nĩ ndũmĩrĩri ĩnyitĩtwo mbaru nĩ ũrĩa warĩ abitha mũnene wa kĩama kĩa mawakiri LSK Apollo Mboya. Mboya ningĩ augĩte cira ũcio wĩ igoti-inĩ rĩu ũrĩa gũtagĩrĩire, akiuga mũcirithania Njoki Ndung'u ndarũmĩrĩire watho gwĩtĩkĩra cira ũcio. Alijuaje ile matokeo ambayo ilikuwa imetoka Court of Appeal? Kwa sababu baada dakika 10 ya kusomwa kwa hiyo judgment tuliona application kwa imewekwa na ashapeana order. Alipeana order kwa kitu gani? Na hiyo order hajaona, hata hizo proceedings hajaona. Kiama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ LSK na kiama gĩa kũrũĩra ihoto cia ũmũndũ Kituo cha Sheria nacio nĩ citumĩte mahoya ma kũnyitithio itemi cira-inĩ ũcio. Acirithania Njoki Ndung'u na Smokin Wanjala arĩa megũterebaga gĩikaro kĩa ũmũthĩ nĩ morĩtie mĩena yothe ĩrĩa ĩhutanĩtie na cira ũcio ĩneane mendikithia mao nĩguo ĩharĩrie gũthikĩrĩrio gwa cira ũcio mbere ya acirithania atano a igoti rĩu rĩtũgĩru. I think we have addressed all the issues, pertinent issues in this matter. We have issued directions. Cira ũcio ũgathikĩrĩrio tariki 2 mweri ũkĩte wa gatandatu arĩ mũthenya wa aramithi kiumia gĩkĩ. We'll meet on Thursday at 10 o'clock. There will be a 5-judge bench of the Supreme Court. Maina wa Wairegi, Inoro TV.